Kumako Mai Mahiũ. Mai Mahiũ. Mai Mahiũ handũ hetagwo atĩa? Gavana. Rĩu rĩ no ũrĩte? Mũirĩtu wakwa. Etagwo ũũ? Teresia Wanjikũ. Teresia Wanjikũ nĩwe mwene ciana ici? Aca. Ũyũ nĩwe mwana wake. Ũyũ nĩ my sister. Ndoiga nĩwe mwene mwana ũyũ. Kairĩtu wĩ mwega? Ũhoro waku. Merĩgai na mamu wao rĩ? Ona ndamũĩ. Teresia Wanjikũ. Wanjikũ wamũgĩrĩire kũ? O kũu Mai Mahiũ kana gũthama mwathamire? Aca. Wanjikũ ndamũgĩrĩire Gĩtare. Tũgĩthama tũgĩũka na gũkũ gwitũ Girigiri. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Eldoret. Tukiuma kuo hĩndĩ ya crisis. Tũgĩũka rĩu twĩta IDP gũkũ Gavana. No twĩ show ground rĩ we nĩ oirwo athomagĩra Ikamba kwa Muri. Rĩu athoma arĩkia rĩ na akĩruta kothi arĩ ona mwana. Nĩ cukuru acokire na mwana ũyũ rĩu. Agĩũka oka rĩ aikarire mĩaka 3 rĩu kũrĩa gwitũ. Niĩ andũ ndarutaga wĩra mũkawa tuoka nĩgetha ngĩmathomithie ngĩhĩa guoko. Akĩnjĩra nĩ etirwo wĩra Gĩthĩria. Nĩ mũirĩtu mathomagĩra nake kũu kwa Muri. Ngĩmwĩra ũthiĩ mĩeri 2 tondũ my brother nĩ anjĩrĩte nĩ ekũhe mbia cia biacara. Agĩũka mweri wa mbere 2011 mweri wa 5 nĩguo athire. Agĩũka mweri ũcio wa mbere wa 5 wa 6 rĩrĩa tweranĩte okeri ndokire. Nginya ũmũthĩ ũyũ kuma 2011 nginya ũmũthĩ ũyũ. No hĩndĩ andũ nĩ marĩ na thimũ. We nĩ akũhũragĩra thimũ? Nĩ arĩ na thimũ na hĩndĩ ĩyo tweranĩte oke mweri 27 rĩ thimũ yake ĩkĩhora. Ngĩhũrĩra mũtumia ũrĩa wamwandĩkĩte. Akĩnjĩra atĩ amwĩrire athiĩ Esiri kuona ithe wa mwana wake na mũtumia ũcio akĩmũtũma Njikũ. Ndacokire. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Thimũ ĩyo nĩ ĩrĩ yakana rĩngĩ? Thimũ ĩyo twamĩhũra rĩ nĩ yahorire ta ihinda rĩa mĩeri 2. Rĩrĩa mũirĩtu wakwa akĩmũhũra ũrĩa mumĩte thutha. Mũndũ ũcio augire Naroko. Tũgĩikara ningĩ mũno tũkĩhũra. Mũndũ ũcio akiuga Mombatha. Rĩu ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka Mũtĩnja. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wĩtagwo Teresia Wanjikũ ũrĩa worire mwaka wa 2011 na nyina akĩrĩ haha na mwarĩ haha. Arutaga wĩra kũrĩa Kiserian kana Gĩthĩria, warĩ wĩra wa nyũmba. Na nĩ akĩgĩte kana oro tene arĩ o thukuru na kana kau rĩu nĩ mũirĩtu wĩ haha, mũirĩtu ũmwe mũnene. Rĩu mũirĩtu ũcio wĩtagwo Wanjikũ thimũ yake ĩkĩhora na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yakana. Wanjikũ angĩkorwo nĩ ũratũigua twena mamu wanyu gũkũ wĩyumĩrie. Angĩkorwo he mũndũ wĩ Teresia Wanjikũ no atwĩre na no amwĩre. Angĩkorwo nĩ amwe harĩa arĩ amwĩre nyina nĩ aramwetha. Alright, thank you. Oho ndĩrenda kwamba ũbangoro rĩu thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# wĩkĩre rĩu namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 cithomboca we ũrĩa ũkwenda. Harĩ ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya ciringi 1000. Kĩrĩa waigĩrĩra kĩhũragwo maita na 5000. Thank you. Na rĩu ũririkane kwĩna weather boost ĩrĩa rekwo thaa 3 no ĩgwatereke manjagia 70,000 na ĩkorwo nĩ ũgũthaka makĩria ma maita 3. Alright. Na nyina wa Wanjikũ akĩrĩ haha na rĩu ndĩrenda ndĩmũne kanya arĩria Wanjikũ. Alright, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nayo harĩa ha Kĩng'otore narua thaa ici thĩinĩ wa 763535 account name ũnyandĩkĩre Ndemwake amount wĩkĩre 100. Ngĩcokereria niĩ ndĩroka kwambĩrĩria rĩu kũnengera andũ Ing'otore ciao 763535 account name Ndemwake maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Alright, ũguo nĩguo gwĩka
Udodo weyo ya gukorwo muthenya wa muthe ni we murikitwo ni ritho ria tha 763535 tathie mwena uria kwi nyina wa Njiko ndenda waririe mwariguo umwire riu we wi guku kwa njanjo kuri athire gutiramakania na maundu maria athire agicemania namo kana ni kuhika hikire kana na ciana ingi gutiramakania acoke na mucie githe tiguo ndukimwaririe Ciko ni ngikuhoya hari uri ucoke mucie ni turakuhitaji nginya mwana waku riu ni aneneire gutire mundu wa kuhitiirie ni ndiu niki wagiciririe ujirite ni ugucoka riu ni ndiragwita ucoke mucie na mucoka tutire na tambaya turia twitu ucio ni nyina wa Njiko Teresia wa Njiko muma na mbica muma na mbica alright mbica ni harurukio kuma kuria Kameme TV ya mundu gwitwo Teresia wa Njiko niguo tukorwo tukinyitanira na andu aria me kuria makione mbica iyo Teresia wa Njiko waiko ni unatuigua kana ni kuhika wahikire ugithii ukigia ciana ingi thaici gutire mundu wina cira nawe kana tiguo maitu no gatwe na cira nake asa no ni ngikenda acoke na mucie ini airitu riu wiki form 1 mamu wanyu no mudirikane uria hanaga acai aya no githe to wenda mamu wanyu acoke alright ikwenda wiyumiririe no twike mundu mwega no thome thitiguo mbica ĩno nĩyo ya mamu wanyu ĩrĩa ĩhara thutha harĩa tarora hau thutha nĩwe ũcio alright Ngai aroiguĩra kana gaka tha na aiguĩre nyina wa mũirĩtu ũyũ tha mũirĩtu ũyũ aringaringwo acoke na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ alright wĩra nĩ twambĩrĩria nyina wa Njiko mũkuma na mũndũ gwĩtwo Nũngari harĩa na rĩu ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũkagwĩtio ro na ndururu Kameme kayo ka mũingĩ Kameme TV rĩu ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio hatarĩ gwĩtia mũthikĩrĩria witũ ona ndururu tondũ tũmwendete tondũ Kameme kayo ka mũingĩ alright aya mũndũ gwĩtwo Mhecu mena na andũ aya nĩ ngũka na ciangĩ na mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gwĩtwo wĩtagwo atĩa Maĩ Mahiũ gavana nĩguo ndonire nĩ hakũrire mũno alright rĩu hau mwaheirwo kĩaya kana mũndũ no hagwaka tu twaheirwo pesa tukigura buroti cigana atĩa Loiga buroti cigana atĩa nĩ nginyu kĩaya hau nĩ hega alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega ndĩrenda we aiko nĩ wona mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ya Njiko Teresia wa Njiko no njarĩrie mũndũ gwĩtwo mwoni nake nĩ aracikia thĩinĩ wa Facebook koguo aiko mbica ĩyo nĩ wamĩona na nĩ ũyũ mũndũ ũcio no nyende ũtwarĩrie katiguo mũndũ gwĩtwo Mso alright na wendenda we na wĩbange nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩethana na kĩng'otore gĩaku ya gũkorwo rĩngĩ urenda kwanjia biacara njerũ kana kuhura boost biacara yaku 350 ici no igutware na njira nene muno ici nginya ni cire mugunda 350 ici ngwiraga ni cire nginya ngari ici ngwiraga no uthi ugure nduthi ta ithatu riu we wikarage wihurukeire anake makorwo we no kurehera marakurehera ciringi 300 o nduthi hwaini ici no wambirie duka ya cirio no uthi uganda urehege nguo na iratu ici gutio ndoiregete no ugure nginya ng'ombe iria cia grade twi hamwe alright ndenda gugutuma thĩinĩ wa paybill number 763535 account name ukujandikira demo K amount wikira igana rimwe alright jetereire muthuri ucio aingire na nguona ta atarahota guthii ro wega no tugukimweterera muthawe mwega alright niki maguru ni accident pole sana alright mundu ugwitwo Jane Ngige congratulations mundu gwitwo Benson Waroingi mundu gwitwo
Mary Ann Muthoni mundu ugwitwo Anastasia Wanja acio nera mamukirite bonus cia 60,000 ithan riri twetereire riu draw ya 350,000 Kenya shillings ura ndenda we wike wingire thiini wa paybill number niyo 763535 763535 account name unyandikire Ndemwa K amount wikire igana rimwe 763535 account name Ndemwa K. Alright muthe Yes. Riu ri wanjira witagwo Jitagwo Samuel Mwangi. kuma mwena uriku Nimite Dandora. Samuel Mwangi. Mwangi kuma Dandora. Dandora handu hetagwo atia? Dandora phase 3. Okay. No urite? Ni mwana wakwa witagwo Derek Mushiri. Derek Yeah. Mushiri. Mushiri aurire ri? Orire mweri. Ni mwaka uriku? mweri mugwanja August 2022. 2022. Oh. Mushiri ari thukuru kana ari mundu mugima? Kejuga ni mundu mugima tondu ni mundu wakiri mwanake. Ni ana gibande? Ndai na gibande. Na ni ma twin brothers. Riu twin brother yake ni hidi form 2. Koguo nake Mushiri agire form 2. Riu aya ni aria makoragwo mahanaine biu kana? Matihanaine. No ona kinoneka ni tari gathina kanini ka meciria. Uyu riu atigirwo? Uyu worire. Riu ndimenya agiciriria ati agithie na agithie biu. Mathomaga na muru wa nyina? Mathomaga na muru wa nyina primary. Na we ni etikirikite thukuru ya thomagira etagwo James Gicuru. James Gicuru. Na arimu acio ni mamu understandaga kuringana na condition yake. Koguo ni athomire na akirikia nginya 8. Riu arikia tutirambite kumuingiria form 1 tondu ni ndirenda kumwethera ukiria wira wa moko ndirenda kumwethera undu angiruta wira wa moko. Riu ri kana handu hau ringi niho onire ringi ni kaba kwaria ma kana ringi handu hau niho honire ringi handu ha hatiroka wega? Aca Nyina wa mwana we urona atia? Asa uciana ndari na ruu rwa gwiciria maundu na githomo tondu ndanyitaga githomo. Na we ni idea ni ametikirite ya gucaririo handu? Anari sawa biu twaikaraga nake nyumba. Ndamutiga nyumba ngakora ni arutire wira wothe. Ari sawa tu, ari mundu mukeni. Okay. Ndari ma stress ati ni ugukora na maundu maingi. Asa ndari. We witagwo? Itagwo Delphina Wanja. Kuma ku? Kuma Dandora lakini ndi Mumiru. We Mumiru. Kande no we kugira Mumiru. Moneire Meru kana guku Nairobi? Nairobi. Nairobi ni ama maundu maingi. Riu ri riu ucio ngino aragithoma Derek. Ucio Dick. Etagwo atia? Ucio ngine Dick Kamau. Alright. Ndenda riu gukumunengera kanya tondu ringi mbica ni mugukite nayo? Tugukite nayo. Mbica ni njui gitwaro ni agubangana nayo. Nituguo gitwaro. Ndenda gukunengera kanya nyina wa Mushiri. Mwananirie na Mushiri. Umwire we guku kwa njanjo na yumiria hari ari. Nituguo? Aya, tamwaririe. Ni nkumwariria na Kiswahili. Tondu nikio twaragia nakio. Tamwaririe nakio. Dereki Mushiri mwana wako, my son. Nakupenda sana baba yangu, rudi nyumbani mahali uliko, nimekutafuta sana. Nimetafuta kila pahali Ndere, nimekuombea zaidi silalangi. Nalalanga tu nikikuita kila usiku na mchana. Ndere mahali uliko, rudi nyumbani. Nimekumisi kabisa hata nashindwa nitafanya nini. Nimeshindwa mpaka kukula siku hizi Ndere sikuli. Sifanyi chochote nakaa tu nikikuwaza. Mahali uliko kama unaniona tu. Na yule mwenye mko na yeye tu kama ananiona. Na kuomba tu urudishe Ndere nyumbani. Na kuita Ndere tu rudi nyumbani. Tulikuwa tunakuita Ndere. Watoto wenyu wanakumisi sana. Asante. Mimi ninalalanga tu usiku nikikuita kila usiku kila asubuhi. Aya. Rudi nyumbani. Thank you. Itha wa Derek. Yes. Mutumia waku ndeto yo niguo. Anyitwo ni horo ucio ndari undu ngeciragia. Gwicirio nawe. No ya thuri matiaragia muno. Taira Derek ucio igire mwire we acoka muci.
niä harä ngiuga harä a hothe angä korwo arä kana aria nake ndä nä ndä ragwä ta må ciä ona thikå ici nä tå koretwo na ihinda iritå må no tå gä ciria å horo waku ciana cianyu gå tirä må ndå å tagwä rä twa rä akuo må thenya gå tå kire gå kä ire koguo harä a hothe å ngä korwo arä arä a magä korwo nake angä korwo nä handå arä no ndamå hoya må no arehwo ona nokorwo no borithi haha ya Dandora kana borithi ä rä a ä hakuhä nake nä we å rä a alright. Aya, kama kuna mtu ambaye amemwona huyu Derrick Mushiri ambaye ako kwa picha kwa sasa hivi kwa screen ya Kameme TV, haya aweze kutuarifu kupitia Manyari Original Fan Page. Enda uandike message pale, na pia kuna namba iko pale, andika SMS uweze kuwasiliana nasi. Derrick, mahali popote ambapo upo, kama unatusikiza, please weza kurudi nyumbani. Tetiku, ni mwathambira ramo ikaraga? Acha, tutie twathama. Okay. Era moyo meririe mucoka na mucie. Ni jo ni ihura inene. Mwana no we ona tigote ne we kwa gikwete mugaethika. Na ni tumwethete muno muno. Ni jo hau ni jo. Borithi ki mosare uguo. Asa tutiamwethire mosare tondu ntingitikirania. Ni ndugetikire. Ni kuria riu gwetha kuo horo wigie. Taciarire mima mamethaga kundu guothe. No tondu wina witikio nyina wa Derrick. Githituguo. Githitagoka. Bas, ndenda uthie we yumiririe uguo na mutigakue ngoro. Nema. Aya, ndenda mucoke mwena uria niguo nyambe njoe andu angi na muthie mungeithanirie kuria Dandora. Thank you muno. Zedikona ikoragwo face iriku? Zedikona ikoragwo face iriku? Zedikona ikoragwo Dandora. Ni Dandora ndi tukoragwo hara face the poster. Na igwe tha nyina wa Derrick aramenya Zedi he handu etagwo Zedikona. Na farani ndoni ta ciekagirirwo rami. Riu kuri kwagirire ukoro uri kwega. Haya gitagwo ate gitari mari na kuria kianda. Alright, andu agitari marigo na inyu mugeithike muno, asante sana. Thank you muno. Alright, ino ni tabarira ya njanjo na uhona na ihenya muthe niguo ucokerere wira. Alright, ndera we gukwira iko ringi ni wonete mwanake ucio gwitwo Derrick Mushiri, please twaririe. We na yo turite wethanite na king'otore gia kwanjiriria biashara riri ni ro ihinda na ngwiraga ati every Saturday ni tukoretwo tugicenjia miturire ya andu 10 ya gukorwo we ona ti andu 10 andu we kihiri ya gukorwo we ni we thiini wa list yeyo muda kuaga ngoro o riri iroka kuhia we nawe ri ugagicunga ndenda wingire thiini wa paybill number 763535 kiraigana riaku na njira ya witikio no riaririo rire weigana ndenda muke mwingiri 350 763535 account name ukunyandikira Ndemwa K amount wikire igana rimwe. Paybill number ni 763535 account name Ndemwa K. Githoma andu aria me thiini wa bonus mbeca ciao iria cie riu mamukirite. Twina mundu gwitwo Karo Mukuhi, mundu gwitwo Joyfrey Mwai, mundu gwitwo Lucy Wanjiru, mundu gwitwo Rosemary Wanjiko, mundu gwitwo Millicent Mwangi. Congratulations. Asionera mamukirite bonuses ya 70,000 60,000. Paybill number 763535. Aya, murega. Uhoro wanyu. Murega. Turega. Uhoro wanyu. Timuru. Yes, mundu acokagia timuru kana ni mwega ndugamake. Riu we mwana ume witagwo? Itagwo Paulo Muhia maingi. Paulo Muhia. Kuma ku? Kuma itura ria Mangu. Haya. Handu hetagwo atia? Handu hetagwo Nyamathumbi. Nyamathumbi. No urite? Ni my brother George Kimani. Okay. Mwinake no? Uyu ni my sister. Sister ya mundu gwitwo Muhia. Uhoro waku? Ti moru. Nake mohoro no wao? Ni wakwa. Alright. No hatire handu urahucia kana no horo ucio? Alright, nigwenda keigua haria kando. Haria mwena uria. Alright. Mundu ugwitwo George Kimani ni wa orire mwaka uriku?
2013. 2013 na arĩ o mũgima aikaraga kũ? Aikaraga Kiambu. Kiambu nĩ wĩra arutaga? Arutaga biacara. Na rĩu akĩũra mũndũ wa mũico kwaria nake arĩ ũ? Twarĩtie nake. Mwarĩtie nake? Akwĩrire atĩa? Anjĩrĩte nĩamba gũkinya mũciĩ tondũ he nyũmba akagĩra mami. Na agĩthiĩ na mũthenya ũcio athire ndacokire rĩngĩ gũgacoka na mũciĩ. Rĩu akwĩrire athiĩ na mũciĩ? Koguo nĩ tata akinyire? Nĩ akinyire na agĩkora mami na makĩaranĩria na akĩmwĩra nĩoka nĩgetha akĩmũrĩkĩrie nyũmba tondũ nĩ gwaka akaga. Rĩu mũthenya arĩ bundi kana akaga na mbia ciake? Akaga na mbia ciake. Okay. Rĩu agĩtuĩka nĩ gũgĩcoka? Agĩtuĩka nĩ gũcoka. Nĩ akinyire na Kiambu? Nĩ akinyire na akĩnjĩra nĩ acoka. Kuma hau tũtiacokire kwaranĩria nake rĩngĩ, thimũ ĩgĩtuĩka mũteja nginya ũmũthĩ ũyũ. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo George Kimani wa kuma kũrĩa Mang'u handũ hetagwo Nyamathũmbĩ, na orire mwaka wa 2013, na ihinda rĩrĩ tũraria rĩu nawe nĩ ũhoro wa mĩaka 10 mũndũ atarĩ onekana. Gwakĩriga gwagĩthire atĩa? Nĩ na mũtumia? Nĩ arĩ na mũtumia na nĩ mambĩte magatigana. Koguo aikaraga hĩndĩ ĩyo Mansolo? Wow. Mamu wawe ho? Nĩarahurũkire kĩndũ ta wiki igĩrĩ thiru. Wiki igĩrĩ thiru. Nĩ ngoretwo ũhoro ngĩrwo ũhoro ũyũ nĩ Njoroge? Nĩ Njoroge. Njoroge nĩ akoretwo akĩnjĩra na poleni sana. Rĩu nyinyi nĩ mũkũrũgamĩrĩra mũkũrũ. Rĩu rĩ thimũ yake rĩu ĩgĩtuĩka mũteja na ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha? Nĩ ũcio. Alright. Aya mbica ĩyo tũraria ũhoro wĩgiĩ George Kimani, na George Kimani akuire orire mwaka wa 2013 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Tũgakĩriguo George Kimani acokire akĩrora naku, na ndarĩ na ũru athire mũciĩ makĩaranĩria na mamu wao makĩrana atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩkia nyũmba, na agĩcoka Kiambu. Ndacokire rĩu acoka ndacokire kũiguĩka na ũhoro wake nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi George Kimani warorire mwena ũrĩkũ? Ndenda angĩkorwo nĩ ũratũigua George Kimani angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe twarĩrie. Alright, ngĩcokereria ndenda rĩu nĩguo andũ aya tũhe rĩu famĩlĩ ya George Kimani tũtambaya twitũ nĩ tũthirire mũndũ gwĩtwo Mũco twĩna tu haha. Alright, ndenda we gũgũbanga nĩguo we ũngĩũka we ũkorwo we mũndũ wĩna mbeca wĩna kĩng'otore. Ngwĩraga maũndũ maya mũndũ nĩ kwĩyũria eiyũragia ũkorwo mũthenya wa Saturday mweri 22 ta maka handũ mweri 22 mweri wa mũgwanja 2023 ũkorwo we nĩwe nĩguo ũkũruruma mũtũrĩre waku. Ndenda gũtũma thĩinĩ wa paybill number 763535 account name Ndemwa K 763535 account name Ndemwa K. Alright, sister ya mũndũ gwĩtwo Kimani ndĩrawarĩrie Kimani wanyu umwĩre angĩkorwo nĩ aratũigua acoke na mũciĩ, na angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa arĩ no atũwĩre githĩ tiguo? Alright. Kimani we George Kimani nini Wanjiru wanyu ni igĩkũria harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ watũtigire twĩna ngoro citũ cina ruo tondũ nĩ wathire, na kuma hingo ĩrĩa wathire ndwanacoka gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ tũiguaga twĩna ruo rũnene nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ mami ndarĩ ho, nĩ aratuĩkire wa kũhurũka na nĩ tũraigĩte no tugoka nake gũka gũgwetha. Ningĩ kũria harĩa ũrĩ ucoke tu na mũciĩ. Alright. Amwere no nĩ mũmwendete? Mwere nĩ mũmwendete? Nĩ tũkwendete nĩ tondũ ona ũkiuma mũciĩ tũtiarĩ na ũru nawe. Alright. Mũndũ gwĩtwo Mũhĩa tiaragia mũno Kimani atĩrĩrĩ, nĩwe warĩ mũkũrũ gũkĩra? Nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Na nĩwe irigithathi kũu kana nĩ? Niĩ rĩ mũnini. Nĩ mũnini kũrĩ we. Kimani nĩwe warĩ mũkũrũ? Nĩwe warĩ mũkũrũ.
Ani njui undu ucio ni uratindikire mukuru wanyu muno. Niguo. Irigithathi ria mundu. Alright. Araria Kimani umwire acoke mucii. Ni Kimani kwenda ucoke na mucii. Gutiri mundu uguthuire. No ndakuhoya muno ucoke na mucii. Kimani agikorwo ni ratuigua no nyende ucokie ngoro ndundu ai korwo ringi ni undu wa kurakaririe coka na mucii. Just imagine nginya mukuru wanyu ni ahurukie miaka 10. Kana ya hata ukorwo ringi kaundu gaka niko gathire gagitindika mukuru. Niko. Niko riu tondu raturaga eciragia uhoro wa na nyumba ni arikitie. Nyumba ndatigire arikia amitigite haha rento-ini. Riu undu ucio ni undu ungitindika mundu ukona mundu kana mwana waku uri kurikirie nyumba ndaronekana mugeterera thiku mugeterera wiki mieri miaka niwe yahinga 10. Ngai witu ro muhe thayo baba nyweho baba ni wambite gupasi mwiyumiririe uguo tondu Ngai hamwe na inyui na ni njui Kimani ni agucoka. Alright, we hari uratuthikiririe na hari uratwirorera aikorwo ni wonete mundu ugwitwo Kimani George Kimani uria warutaga wira Kiambu no waranirie hamwe na ithui gwitukira page yakwa Manya Original fan page hau hena namba ungiandika message na tukunyitanira nawe ndera gutiga